gukuhira ritwa ria mutungatiri ucio ndero he mutungatiri mwega muno rangenirie muno kuu aratuhunjĩirie uhoro wa ngui aratuhunjĩirie uhoro wa ngui ngui ekathire ndigo kuhe uhoro nini wewe although baduri although menya ni kwa kora no korairu kwa ndaro madaro riko umwe ikumbiri othe gutuo ikumbi na mbembe irarutirwo na thutha kuria gicoka kana guku gikuyu ndaro ndari mbembe cia mwaka uyu kimera ni giathie no ndaro ekite tini aigite confidence yake muno he ngui yendeirio ni kiu ndakiarira kwira turahunjirie uhoro wa ngui ndacokirika no uhoro wa ndaro he ngui agurire kigura ngui na mire mogwa endeirio ati ni mundu muthuri ungi mukuru na hau kigura kigui kinene muno riu no ni atunya na confidence wenda koragwo na stress no ngui ndiri yakuga ina mwaka itari yakuga no ndaro ni ragadwa atiriri ngui yake no ngariri no ga ngui no ga tondu ndiri acemania no gwatikana yakiona ati mucii ati gitumi gia kuga no ngui kuga ni ng'aragu ino ti hutu ngui kuga ni kurwara ti ndwaru ino ti ndwaru kuga ni kunana na he ngui ikuga ni kunana tugiku he kuga ni kunana ina wadaro ndi yakuga Reure ikombe ratuirwo na mbembe ire iwo andaro igirire ande nakuga na yari hauja kana ngandire thea Reure wadaro yote akihura thimu kwa muthuri wa mwenderie ngui aramure amwatiriri kamuthe wanyererie ngui hana ate ngui ndi gukuga mikora ne oka ngui ndi gukuga na ndio yako kuma onyererie ni mwaka muthuri amate ndukihore bukuriru bukuriru tuhore ujurie ciuria uhoreire wa githomo muroti iyo gitagwo ndaro thakari niki gwaca mbere ngui ira wanyererie kwa iyo mbembe irorete mikoro uguo muthuri zama atiriri ndui wanjirie wenda ngui no ndugire wenda ngui atia na nikio ndakwenderie ngui iyo ngiri igiri nikwenderia raithi akimuri wanyeragiria ngui ukimenya ndingi kuganiki utakiuririe na ndakurie ngui yorire mimero ikana lakini sio kieka trading ngui yorire mimero imwana no waugire ni urenda ni ndondo ria hana iyo yorire mimero igicau iweri adara kone na ngoro wandaro amwariria uru ndwe cege muthuri ndakiaria uru wandaro akiaria muthuri ucio uru muthuri ucio muria tiri atanareka thimu ngui yothe tanagia no ire yo no tamburi tukamira kiugo giki tukamira kiugo ya rucini rwa umuthi na rucini rwa umuthi tuna kiugo kiega muno gikuma thiini wa ibuku ria Johana 16 John 16 Johana 16 muhari wa 20 na muhari wa 23 rĩu atiriri ngumwira atiriri nama mukarira na mucakae riria andu athi marakena inyuĩ mukanyitwo nĩ kĩeha no kĩeha kĩanyu nĩ gĩkagarũrũka gĩtuĩke gĩkeno mũndũ anja agĩciara nĩ akoragwo na ruo tondũ hĩndĩ yake nĩ nginyu no arĩkia gũciara kana akariganĩrwo nĩ ruo nĩ ũndũ wa gũkena nĩ gũkorwo kana nĩ gaciare gũkũ thĩ ona inyuĩ noguo rĩu nĩ ihinda rĩanyu rĩa kĩeha no nĩ ngamuona rĩngĩ na nĩ mũgakena na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkamũtunya gĩkeno kĩu. Amen.